Wagu nĩ waku. Atwarithia nduthi manakuruhanio na gũcangĩra mĩtino mĩingĩ ya barabara gũgĩtuĩka aingĩ ao matirũmagĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ĩgiĩ ũmenyereri barabara-inĩ. Ũmũthĩ nĩ wa nduthi. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũmbunge wa gũkũ Mĩrĩ wa Maua kũhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF na gũtigĩrĩra atwarithia bodaboda nĩ mathoma na magĩa na marũa marĩa magĩrĩire. Na anake a nduthi nĩ tũgũkorwo twamengutĩria mbara nene hĩndĩ ĩyo marakua andũ aya aingĩ maraingĩra matigũkorwo mena mbara ya kũgiana na thigari nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo matithomithĩtio na matirĩ na driving license ya kuonania nĩ ahĩtũkĩire gĩthomo gĩa kũhota kũ observe maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrorwo barabara-inĩ. Kwoguo niĩ ingiuga nĩ ihinda rĩega na nĩ tũgũthiĩ kũrĩa thigũkũ tũrĩ abange. Arĩa magunĩkĩte na mathomo maya nĩ macoketie ngatho gũkũ makiuga rĩu mĩtino ya barabara nĩ ĩkũnyiha makĩranĩra gũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ makĩria rĩrĩ mambura ma thigũkũ ya Christmas makirie kwambĩrĩria. Gũkorwo akĩkuana na agĩkorwo agĩthiĩ barabara-inĩ na njĩra ya kuonania driving license tondũ kĩu nokĩo angĩruta gĩa kuonania atĩ ena rũtha rwa gũkuana nĩ tondũ nĩ athomete na akamenya barabara nĩ ĩrĩ maũndũ mabataraga kũrorwo ona ũndũ ũmwe na gũkua andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ tũratũraga tũtarĩ license nĩ tũgiagwo mũno mũno barabara-inĩ nĩ thigari, tondũ mũthigari akũrũgamia gwĩtagia license rĩngĩ ũgakorwo ndũrĩ. Andũ a bodaboda matihotaga gũkorwo othe mena license nĩ ũndũ wa ũhinyĩrĩrĩku wa mbeca. Rĩngĩ mũndũ ena bodaboda nĩ ya gũkombora, rĩngĩ ena bodaboda ti yake, mbeca iria tũrona na tarĩu maica me igũrũ mũno rĩ, nĩ ciraga kũigana gũtũrĩhĩra license na gũtũrĩhĩra gũtũteithia mahũthĩro maitũ ma mũciĩ. Hĩndĩ oro ĩyo, ikundi cia andũ arĩa makoragwo na mawathe ngũrani cia andũ ethĩ na atumia no magunĩkĩte na kĩgĩna kĩa Uwezo kĩa mũigana wa ciringi mirioni 7. Niĩ kĩrĩa ingĩũria no njũrie mbeũ njĩthĩ kana anake metĩkĩre manyitane na nĩguo rĩrĩa mbeca ici cianĩrĩrwo tũgakoragwo na ga percentage o kanene nene karĩa maroka kũheo. Ta rĩu ngurubu irahewa nĩ 5 kwĩ gatagatĩ ka ngurubu 70. Koguo nĩ ngwĩhoya na gĩtĩo anake a Maragwo mwĩtĩkĩre mwĩyumĩrie mũrĩnjĩcite ngurubu na twĩho nĩguo tũmũnyitĩrĩre nĩguo mbeca ici cioka cigatuĩka cia kũmũteithia. Na no nyende gũcokeria ngatho constituency ĩno tondũ nĩ tũkoretwo mbeca icio tũthiĩte oro na mbere na kũheana tũkĩrũaga mbara ya cicokio nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhe ikundi. Ũmũthĩ tũrahe ikundi 70 na tũrahũthĩra mirioni 8.5, 8.5 million, na mbeca ici ciakĩingĩra ikundi-inĩ. Nĩ mũĩ ikundi nyingĩ nĩ cia atumia, iria ingĩ nĩ cia andũ mena mawathe na cia yuthi. Atongoria hamwe na amemba ikundi iria igunĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ magĩtarĩria imwe cia tabarĩra iria mekwambĩrĩria na angĩ kwandandũra. Rĩu tũkĩte kuoya rita maita ma rita rĩa kerĩ mbeca cia Uwezo na nĩ itũkenetie tondũ nĩ tũrĩithĩtie ngũkũ, tũkarĩithia mbũri na nĩ tũthiĩte tũgeka maũndũ maingĩ na thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na nĩ twĩkaga ũteithio witũ thĩinĩ wa bamĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kia.